atwarithia bodaboda mwena wa Kamulu kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa mahingire barabara ya Kangundo ihinda-inĩ rĩa ithaa rĩmwe nĩ ũndũ wa njũragano cia atwarithia bodaboda kuongerereka na njĩra nene mwena ũyũ. Maabitha a borithi nĩ mekinyirie na gũcoka kũmaharagania na mĩhang'o ya ũkui yacokereria. Atwarithia ya bodaboda maugĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ andũ atano nĩo moragĩtwo na ona thengia yao kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi mateta mao matikoretwo magĩthikĩrĩrio. Njũragano ya ica ikuhĩ arĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ makiuga ciaigana nĩ ciaigana. Ni kwa sababu kuna wezi ambao walikuwa wameshikwa Githurai, tukaenda kule Githurai kudemand tuwaone, juu tulisikia kuna mmoja ametambulika ambaye ni wa huku, of which bado tulikatazwa kumuona na OCS wa kule, akatuambia atatuletea OCS wa Kamulu, akiwaleta huku tutawaona. Walikuja wakaletwa na wakafungiwa hapo. Tukienda kudemand kuwaona ili tuwajue, tuwafahamu, hatukuweza hatukukubalishwa na hatujui sasa fate yao ilienda namna gani, na ndio hii sasa imesababisha bado maangamizi mengine yamepatikana pia hapa. Nĩ tũraigua ũru mũno rĩrĩa twĩ gũkũ gwitũ Kamũru, rĩrĩa anake maroragwo ũguo, na niĩ ndĩna anake akwa erĩ, no ndĩraigua ũru andũ a nduthi makĩũragwo ovyo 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 ovyo, koguo security gũkũ ĩtirĩ ona rĩ, ona ndagĩka ĩmwe gũtirĩ security. Oho nĩ maugĩte rĩu matirĩ na wa kũhũgũkĩra guoka nĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ na njũragano ici citironekana ta irathira. Utumishi kwa wote wanafaa wahakikishe kila mahali hakuna polisi anafaa kusema tu huku si kwao ama si ati yeye hafai kufanya kazi hapa. Yeye anafanya kufanya kazi because anafaa kushirikiana na wale serikali wengine ambao wako kule nje. Huyu kama ako kule juu hatajua hapa kenye inafanyika, lakini yeye ako hapa. Police station iko hapa, Kamulu iko hapa. Hapa ni juu ni ati kumeandikwa juu ni Machakos, sasa hata kanyaga huku. Biũ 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 ma nĩ mareka ũru, nĩ matũhe security. Rĩu nĩ morĩte thirikari gũtigĩrĩra nĩ mareherwo maabitha a borithi makũhota kũiga ũgitĩri mwena ũyũ amu atwarithia bodaboda marĩ na bamĩrĩ imarorete igũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.